ruhonge rwa mĩtitũ nĩ rũrugũrĩtie gĩkundi kĩa mwanya kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩrangĩra mĩtitũ na oho kũhĩtana na atemi a mĩtĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gũthaitĩra mĩtitũ Monica Kalenda augĩte rũhonge rũrũ rwĩna itemi inene gũtigĩrĩra nĩ rwathaitĩra mĩtitũ ũrĩa kwagĩrĩire. You as now the base commanders, the commanders of these rapid response forest inspection and patrol units, it will be your duty to be doing those investigations for me. Kambuni ya Roto Joto Africa News inyitanire na thirikari ya Kitui nĩ yambĩrĩirie ũrigitani hatarĩ marĩhi kũrĩ aikari ya Kitui. Ũrigitani ũyũ nĩ ũratigĩrĩra arĩa marenda ũtungata makĩria nĩ matũmwo thibitarĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Nimepima blood pressure, weight, height na nimeshukuru sana na nikaelezwa juu ya family planning. Makiria ma family ngiri ĩmwe kuma gĩcagi kĩa Ndabibi kĩrĩa gĩkoragwo mũgũnda-inĩ wa eka 15,000 mwena wa Gilgil kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mahamũrithirio nĩ maabithaa borithi kuma mũgũnda-inĩ ũyũ. Mũgũnda ũyũ ũkoretwo na ngucanio kwa ihinda iraya gũkĩrĩkana kwĩ mũndũ ũwĩgwatĩire ona thengia gũkorwo warĩ wa rũhonge rwa ũrĩmi wa Agricultural Development Corporation. Hii ni mashamba ambao ni ya wazazi wetu, lakini sasa imekuwa juzi ikatokea matajiri fulani ambao wanasema wamenunua hizi mashamba. Sasa wale ambao ni watu ambao hawana nguvu tukaja tukafurishwa. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Wanjikũ.